Ito wega tuma recognize timu liwe kono timu njega ikagia, yani timu njega ikagarume timu iyo igakorwo ni timu ya tuirĩtu tuthaka timu njega. Nĩ wega tuigue rĩtwa rĩa mũndũ, kaiga rĩtwa rĩaku ũthiũte ũguo na ũngĩona nĩ wega tũmenye wĩra ũrĩa ũrutaga rĩ, no wega. As far as Muriega kwa marĩtwa njĩtagwo Naomi Wambui wa Njeri. Kare nĩ mũrata wakwa kwa ihinda iraihu mũno, tũkoretwo tũrĩ arata kuma high school. Ya niĩ ndutaga wĩra na Gĩkũyũ TV. Ũngĩkorwo wĩna kĩmenyithia gĩa gĩkuũ, okorwo kena mũndũ orĩte na mũndũ ũrenda kũracia, no ũnyone. Ũcio nĩguo wĩra ndutaga. Ngai wa muoyo mũrathime na ndĩmũkenu gũkorwo ndĩ haha. Yes. Kĩmenyithia gĩa we Muriega. Praise God. I'm Romanju Willis. I'm a makeup artist. Ni ngemagia iretu ayothe. Mwana maria thaka. Na the accountant, so if you not get about my return, so you can see next year. Makeup artist maito ni niki. Makeup artist ni andu ame makaga andu kiria guku. Na makwa akawanja guku. Gatuika mundu smart. Foul. Simu yangu imeanguka. Simelipo. Madani Agoso. Amen. Madani Agoso reke. Jetago Masejeri, and I'm a beautician by professional. So na kuanga Gastronomasi Kodika, and I also sell clothes at MNN Collection. Yeah, beautician ni kuga beautician ni udhaka. Yeah, maudo modaka, nails, makeup, masio mote. Yani udhakaria mudu. By professional. Sindio? Udhakaria mudu. Udhakaria beauty. Beautician. Praise God. Amen. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Bethi Nyambura. Na Kare nĩ mũrata wakwa hakuhĩ mũno, na nĩ ta sister yakwa tondũ niĩ ndirĩ sister. Ũguo Kare nĩ etĩkĩrire gũtuĩka sister yakwa mũnene. Ũguo ndĩ haha ndĩ mũciĩ na njũkĩte kũhoya kĩrathimo twĩ nake. Nĩ ndĩmwendete mũno, nĩ ndĩmwĩraga nĩ ndendaga kũmũririkania tondũ nĩ nyonaga ta angĩriganĩrwo. Nĩ ndĩmwendete mũno. Ndutaga wĩra wa ũthaka, tũkoragwo harĩa Royce Sambu CRM Drive. Nĩ ithuĩ twĩnjanaga, nĩ ithuĩ twĩnjaga ka-gym tũkameka massage. Nĩũrakiona. Rĩu ngũinũka kũ Ngai mwathani. Yeah, Ngai amũrathime. Rĩu nĩ igarĩtwa. Etagwo Bethias. Yeah, good. Beautician. Muriega inyuothe. Tũrĩega. Muriega ũrĩ. Tũrĩega rĩngĩ. Njĩtagwo Eunice, no nenda-inĩ manjĩtaga Yunia. Ndutaga wĩra na mũkawa. Uwe ni maũndũ yani kũrĩa yani. Tino. Yani kũrĩa na kũrĩa na kunyua yani. Mwathani agocwo rĩngĩ ĩtagwo Shiro wa TikTok. Nyendagia nguo at Silvano Outfits. Ja, ucio akoragwo TikTok. No wa TikTok. Mwathani TikTok. TikTok ũngĩenda kũingĩra TikTok, entrance ya TikTok nĩ ngiri ithano na nĩ neagwo. Entrance ya ndikĩmwenia. Na rĩu ũcio nĩ ũkĩgeria TikTok. God is good all the time. and all the time. God is good. Kwa marĩtwa njĩtagwo Lilian Gwandaru. Kare nĩ mũrata wakwa mũno wa haha hakuhĩ, and niĩ wĩra wakwa ngoragwo kwendia njohi hwaĩ-inĩ. Yes. Kadri. Waigua wĩna tũ stress hanini na nĩũrenda gũtũruta, no ũnjethe. Haya. Aigendagia kĩ? Hena mũndũ wĩ gũkũ nyuaga. Cai, to mwaka tũnyuaga. Na ningĩ rĩu
nĩ mũthoniwa ũkaina gũkũ nĩ ndwarĩ hau nĩ wega smart nĩ wega muoneka nĩ wega na ndiraigua mũndũ ũraiga kanena mũndũ karandari nĩ ũndũ wa jesi kwĩna jesi gũkũ na ndĩrĩ na mũndũ tokorwo rĩngĩ tũkire nĩ ũndũ waku na iciko takoragwo na mũndũ wa hĩndĩ o Sawa sawa, tumukumia Yesu Kristo. Mwana yo tumukumia Yesu Kristo. Neno wa Yesu roka. Nijetaga ukaro koi. Tucemanagia mitambo-inĩ ya Gĩkũyũ TV o mũthenya. Ngoragwo ta maita mana rĩu na ndingĩmwĩra nĩ thaa cigana ndehaga tabarĩra ya paybill ngarehe mũrwaru na paybill mũkamũtũmĩra mbia tũkamũtwara thibitarĩ. Naguo mũthenya wa Saturday tũgacemania mitambo-inĩ kuma thaa 4 nginya thaa 7 ngĩrehe urban music na karĩ ga sister gakwa andũ aingĩ ũmũthĩ nĩ makũnjĩtaga karĩ mũno tũkoragwo twĩ sisters baba wao nĩokĩte Mũrang'a tene akĩcumenene rĩngĩ mũno karĩ nĩ ngwendete mũno na Ngai wa muoyo akũrathima nĩ gũkoragwo na ngoro nene na happy birthday tondũ bado no birthday yaku na aciari utikagire daddy si utacheza kiwewe baraka zikuje mpaka Mũrang'a rĩngĩ mũno ha mũndũ ndĩ mũndũ mũtirake na ndĩ mũndũ sawa haya nĩ wega tũtheria ha Mũrang'a tũtigatige haro arĩ wĩra wa warimũ ithuĩ tũĩ arĩ wĩra na nĩ wake wa warimũ koguo angĩkorwo akĩmũkinyia horo ũcio. Praise God again. Nina njĩtagwo Monica Nyawĩra ngoragwo Main House nyendagia nguo ndĩĩtaga Unique Nix Fashion ndanenderia karĩ maita maingĩ ndĩmũhumbĩte mũno so you are all welcome ndĩmũhumbe ona inyuĩ. Thank you mũno. Thank you. Nĩkĩ ũtanagambĩria yake ũthĩ ũguo nĩwe mwanake ũrenda kũhumbwo o ũguo mũrĩega rĩngĩ njĩtagwo Faith Jerry na marĩtwa ma mtaani-inĩ nĩ njĩtagwo Jerry Gift na ndĩmwe wa arĩa mahumbaga karĩ na ndĩ mũrata wake. Asante. Good. Very good. Tũhũre video nĩ wega. Nĩ ngwetereire ũrĩa Praise God. Mũrĩega njĩtagwo Magi na Serian na nĩ ta cheerleader wa airĩtu aya othe mũrona na ndĩ mũhonoku kayo nayo tareĩtĩkia wĩ mũhonoku nĩtuĩ araiga ndĩ mũhonoku agacoka kaigua Wĩna mũndũ Jalimana timae ndio. Okay. Mimi Joey ndĩ mũhonoku na niĩ ndĩ sister ya Karo Katru akwa nĩ mũĩ Karo Katru ndĩ sister yakwa na karĩ nĩ my good and best friend no tũcie tondũ tũingĩ mũno nake barauga tiga mũthuri angĩgĩũka no tũcie niĩ ngoragwo Inoro Central Cinema nĩ ciũĩ movie citũ iria twĩkaga twĩna Sam no ndikũgweta toti movie nje anyway ngoragwo Central Cinema thaa 4 na wĩra nĩ ndĩ rori ĩruta wĩra wa transport ĩkaruta indo Uganda Mombasa twĩna my mom haha my mom rũgama ũcio nĩwe my mom ũkahaha andũ makuone ũyũ mom rĩrĩa airĩtu aya othe rĩ gũtirĩ mũndũ toĩ mom so mtu yote anahitaji advice moka kwĩ my mom rĩu tũruta wĩra ũcio na my mom na no nyende amũgeithie. Mũrĩega Bwana asifiwe. Na niĩ ndĩ mami wa Karĩ wa Nairobi na tũirĩtu tũtũ mũrona nĩ tũirĩtu twakwa na nĩ mokaga tũkarangia na nĩ mahũragĩra thimũ tũkarangia koguo ndĩ mami wao wa Nairobi na nĩ ndĩmendete mũno na Ngai amũrathime mũno. Ũyũ nĩwe second born wakwa nĩ tũirĩtu tũtano. Thank you. Amen. Tũirĩtu tũigana
Very good. Andũ acio nĩ mahũrwo rũhĩ wega. Thank you so much. Thank you so much. Nĩ ndĩramenya nĩ mũgũthi atĩ Magina Syria nĩ mwaigua Maathai handũ nĩ mwaigua nĩ rĩtwa rĩake. Nĩ mahũrwo rũhĩ wega.